Nĩ ngatho mũno mũroreri wa ceceni ya Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩtugĩ kĩa mũtũrĩre. Nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra Wanyũtũ. Ririkana thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩtugĩ kĩa mũtũrĩre tũkoragwo tũrongoreirie gwaka mĩciĩ itũ, tũkoragwo tũrongoreirie gũtũma mĩciĩ itũ ĩrũgame, na nĩkĩo niĩ ngwethagĩra mũgeni o mũthenya. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Miss Regina Wanderi, ti mũgeni mũno maitho-inĩ maku, twanakorwo twĩnake haha maita maingĩ no nĩ tondũ wa mawĩra matiganĩte na ũkiumagara na gũcoka ni agicokereria. Nĩ ngatho mũno Miss Regina Wanderi, karibu sana. Asante sana Mary. Uhoro waku Ni mwega biũ. Tukumwicite mũno na mũroreri. Niguo. Ndaikara ngĩũragio Wanderi athire kũ athire atĩa. No rĩu ũmũthĩ ũkĩrĩ haha. Geithia mũroreri. Mũroreri witũ o ta ũrĩa ngwĩraga kaingĩ kĩmenyo ũmwe ndatũraga. Nĩ ndakũnyita ũgeni. Ririkana makinya no marĩa mana. Tũthome, tũtaũkwo nĩ marĩa tũgũthoma. Tucoke tutue matua ma gũcenjia nigetha tuture na thayo. Ngai witũ akũrathime, stay tuned. Thank you mũno. Nĩ wega ndĩmaririkanie tũngĩenda gũtwarĩria Facebook page itũ nĩ Gĩkũyũ Television. Ona ningĩ wandĩka kũhĩtũkĩra Wakarũra Wanyũtũ no ũkorwo ũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku, namba yakwa ya SMS ĩkĩrĩ screen-inĩ yaku, wandũmĩra no gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Ndiĩ tũkwambia ha na mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ kĩrambĩrĩirie ũru mũno nĩ gũtigwo nĩ governor mũtumia tũrende ndio twatigana na governor erĩ tu atumia niguo na tukimbe tutume ndũmĩrĩri citũ cia macakaya na ririkana bũrũri-inĩ ũragĩcaya nĩ ũndũ wa gũtigwo bado nĩ Ken Okoth no tutire turarĩkia ũhoro wĩgiĩ Bob gũcaya gwake maũndũ macio mothe magĩtũkwa. Ũhoro wa cancer nĩ ũramakia andũ aingĩ mũno na andũ nĩ maikarage makĩmenya twanaria haha no ũhoro wa kwĩnyihia na tukaria mũno tukoiga atĩ ona ũngĩona ũmũthĩ ũgĩcaini ũririkane hena rũciũ na ndũngĩmenya ũrĩa kũngĩthiĩ tondũ okorwo warora ũhoro wa Bob ũrore ũhoro wa mũtumia ta ũcio kwaria mamĩrĩ okorwo kweri mbeca nĩ cikĩcokagia andũ muoyo andũ acio matingĩkua na rĩu nĩkĩo twĩraga andũ hana nĩ njũĩ nĩ ũhunjagio nawe wega mũno mũndũ aikarage hingo ciothe egwatanĩtie na Ngai. However nĩ tũkwĩra andũ acio pole sana zaidi na twaciiki ona mũtwĩroreri wothe wĩna kĩeha kĩa mũthemba mũna ona hiyo nake orĩkĩtie kũroreka akamenyeka ena mũrimũ ũcio wa cancer amenyage atĩ ithuothe twaciarirwo nigetha mũthenya ũmwe wa mĩthenya tugakua. Iyo nĩyo njĩra atĩ mũndũ wothe waciarirwo harĩ na rũgendo mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ tukainũka na mũgeni gũtirĩ ũtũraga gũkũ thĩ twokire gũkũ thĩ no nginya tukainũka. Koguo ndĩrenda kwĩra mwĩroreri witũ ũrĩa wĩna kĩeha-inĩ gũtigwo nĩ mũndũ nĩ mũrata wake ũrĩa wĩna thĩna wĩna gũtigwo nĩ mũndũ oro ũrĩkũ kana ona acio othe tũmakĩte nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio mũmenye twaciarirwo no nginya tũkoima gũkũ thĩ tũcoke mũciĩ kũrĩa twaimire twaikanie na Ngai witũ. Koguo poleni sana na andũ tondũ nĩ marerwo mũno atĩrĩrĩ mamenyerere kũrĩa irio ici cia mĩthemba mĩna kaundu kau tugakuio ro uguo ni wega muno kwirora na kumenyerera muno mũrĩre ũrĩa ũrarĩa naguo kana maica marĩa ũraikara namo ona ona ningĩ ona werwo wĩna cancer yo ndukamake nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ andũ maima gũkũ thĩ to gũthiĩ mathiaga gũikara na Ngai makanjia tũngĩ nĩ kũrĩ na ũikaro mwega nĩguo na nĩkweragwo nĩ kũhurũka nĩ ainũkire nĩ kũhurũka. Haya, thank you muno. Mweri wa kanana na maũndũ nĩ maingĩ mũno na mweri wa kanana wanakinya ũguo nĩ kwa cukuru nĩ ciahingwo na rĩu ciana nĩ cigũkorwo cigĩũka mũciĩ na angĩkorwo he mũrigo aciari makoragwo naguo nyina ya kũrĩa mtandao-inĩ wa Facebook makĩũria si wapeha watoto tuition tu nĩ gũikarania na mũciĩ na mwana ũramenyerete hingo kĩruta mawĩra maku atarĩ ho na rĩu akĩrĩ haha agĩthũkia maũndũ matiganĩte aciari makũhota atĩa gũikara na ciana ciao weekend ĩno kana njĩra njega yagĩrĩire ya mũciari gũikara mwana wake. Wa mbere njugie atĩ wĩra wa ũciari kĩheo kĩnene mũno tũheagwo nĩ Ngai na nĩ wĩra atĩ kinya rĩrĩa ũkoima gũkũ thĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo we ũkuĩte ũgakorwo ũrĩ o mũciari wa ciana iria ciothe ũngĩkorwo ciarĩte ci gũkũ thĩ na nĩkĩo hingo ciothe ona ta rĩu ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũraragia ũhoro wa Bob maũndũ marĩa tũraiguire tũtinaigua mĩciĩ maũndũ manene marĩa aratigire tũraiguire ũhoro wa ciana na mũtumia wake meaning ũciari nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Koguo mũciari o wothe wonaga hihi ciana ciahinga thukuru tarĩ mũrigo amenye atĩ wĩra ũcio tũkoragwo tũhetwo nĩ Ngai na wĩra wothe ũhetwo nĩ Ngai gũtirĩ hĩndĩ wĩna ritaya gũtirĩ na kũritũrechwo nĩ wĩra waku na nĩ njũĩ ndanoiga haha ngoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ngoiga atĩrĩrĩ mũciĩ rĩ
ni institution kana ni kundu ta thukuru niyo thukuru ya mbere ya guthomithia mwana na koguo mwana wothe urohinga thukuru agirirwo ni gukorwo akimisi guthii muci gwenda kwanjia hau akorwo akimisi gwikatia guthii muci nigetha inuka muci akore muciari no kiuria ni kuri my sister na my brother inyuothe muri aciari muturatwirorera orona nie ndi umwe hihi mwana waku ni aramisi kuinuka hihi ni uramisi oke muci hihi uraigua atia ni umwetereire na ndugetue tondu twiragwo pretenders are worse than murderers koguo angikorwo we ni ureigua ta wina gathina ati mwana ni arahinga thukuru guguthii atia uimenyerere muno ni tondu mwana ucio waku aroka mucie akore mami akore dadi akore andu arie gukora na mamwamukire na riu wona mamwamukira otora tuguthii na mbere tukiaragia tuone oronake muciarire ena expectations ciake mwana ni arathire rigi ni araheirwo of course araheo homework mwana ni arathire kuratwike kiona nona na riu koguo maundu macio mothe we muciarire be ready mwana ni aroka mucie mweterere na no wonoka mucie you start from there walking together no riu muciarire no na ta maito witu ni na tanyitini wa mbere we are like eight of us na riu ithuothe ri ni ndio mwana wa mami tondu ndathii mucie ndio mwana wa mami itu Mr. Wadiri ni tondu ni kuri ciana hihi mwana urakiri boarding na hindi ciothe mwana ari haraihu nawe ni maundu maingi akoragwo agithoma na ni agicoka mucii na hiyo gakiona mitugo yake ndiagirire urabatara guikara na mwana ucio atia mwana ucio wona atonya mucii na nikio njugire ni thukuru ya mbere institution thini wa mucii ni thukuru iria ya mbere wona wathiiri you start from known to unknown ndungi mujanjio rimwe ni urone na mitugo miuru tondu mwana ucio ni acemanitie na andu arika riake moimite kundu na kundu na nikio rona tukiaria haha ni njugaga kaingi biu wakarura ngaira andu atiriri tiga kuhithia mwana ati wathie kwa nyina uyu no uyu ngithie kwa my sister wa Mbui we Mombasa thie kwa Wangari witu ya Eldoret nawe thie Murang'a gwa Coguo kuhithia ciana riu mwana ucio wona arikia gukinya mucie ndoiga start from known to unknown wona kamucie ucio ni mucie waku na in every institution kana kundu gwothe ona ta guku gwitu gwa Gikuyu TV ni kuri mawatho tongoragio nimo ni hari standards koguo mucio ucio waku ri niwe wina mawatho na gikondu riri ni gugutwarana tondu hiyo uria tungithi tukiaragia no kuona there are different types of parenting or parents na riu muciari ri he muciari weho ati tari gwake gutiri mawatho koguo na ndamenyaga mwana wake niki aroimire na kio thukuru no ni kuri muciari thaici athondekete program yake wega muno mwana akwa ona hinga thukuru oko ni kuri andu ni mariaga hamwe ni matekaga breakfast hamwe ni mariaga hamwe ni mahoyaga hamwe ni uthiaga bedroom ya mwana ucio waku kamenya uria ihana ni mwaragia ni muciaga njorie muciari ni abati kuingira bedroom ya mwana wake 100% why not why not mwana kigimara mwana wa kahi anako ni wa kahi onawe ri you know tumitaga atiri topic hiyo growing up with your child gukuranira na mwana waku na riu mwana waku no ngoro ni mwana wa kahi ni ugutonya na nduratonya wina u ni gugutwarana no gutwanya niki agikorwo mutikoragwo mwi interactive yani ni mukoragwo munyitanite ni mucie mwarage mwikaga maundu amwe no ukanio kinya ni mwana waku ndenda kuga atia miciiri ni kuri miciathanagwo ni ciana ukona mwana iga no ni no na riu koguo muciari no atonya ukiuria kiwanjuria it is simple and clear ni ugutonya nyumba iyo no ni gugutwarana uratonya niki na kana ni utonyaga riria ringi haya thengi muno Mr. Wadiri ni kuraringana ugutonya niki kana ni utonyaga hindi riu ringi ni tukwenda kumenya atiriri nigetha akorwo mundu atonyaga nyumba ya mwana wake angiambite nigetha akorwo akimitonya ni makinyite mariko macio angikioya na hii ni hari bata uriku kana importance ya gwikara ukingagira bedroom ya mwana waku ni iriku ni tondu wa muciari wi hagwa kuga ucio ni agimarire one room yake ona ndingagira mundu macio mothe ni tuko tugicokereria namo ririkana Miss Regina Wadiri haha nigetha tubundithie uhoro wigie gwikarania na ciana citu especially tatha ici cingite thukuru namba yakwa ya SMS ni 0721 wanyandikire kwa Facebook page yakwa Wakarura Wanyotu no gukorwo ngiona ndumiriri yaku. Thank you so much, ndirashokereria.